Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ kanjũra wa tene Samuel Kithinji itũũra-inĩ rĩa Kaungu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Embu, Mũturi augĩte atĩ thirikari kũgerera obici yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra mawatho mothe ma igoti. We have been obeying all the orders because we must promote constitutionalism in the country. Hiyo ndio kuleta amani katika nchi. Mũturi nĩ orĩtie Akenya othe marũmĩrĩre mũtaratara wa katiba, na oho akoiga atĩ watho nĩ ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo rĩrĩa mĩario ya wĩiguithanio ĩrathiĩ na mbere. Lazima muhimize amani. We cannot have a country that fights because of elections. We cannot. Oho nĩ ekĩrĩire mũkana ateti arĩa maracokia bũrũri na thutha nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gwĩka kambĩini, akĩmera atĩ ciĩko ciao itiratwarana na gatiba, kuona atĩ ithurano nĩ ciathirire. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.